Profesa Ciuria uumuthi niekinyirie mbere ya kamitii ya mwanya na makiria ya mbunge ya gibũrũri na makiria kũrĩa nyũmba-inĩ ya icirĩro nĩrũmbũiyagia githomo bururi-ini. Kindiki ni athiĩte na mbere na kuga atĩ ruhonge rwa kwandĩka arimu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũĩkaine ta TSC nĩrwagĩrĩirwo nĩ kũnyihia namba ya arutani arĩa mandĩkagwo rugongo rwa bũrũri na makiria kumana na ũhagũku wa ugitiri. No gũkĩrĩ ũguo, Kindiki nĩ atarĩirie atĩ thirikari na makiria kũgerera ministry itiganĩte nĩ cinyitĩtie mũthiori gũtigĩrĩra atĩ ũhagũku wa ugitiri no ũrĩa ũthiaga na mbere na kuonekana gĩtaro-inĩ kĩu nĩ wakorwo ũkĩroranwo naguo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona atĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũrũgamia mathomo na arimu aingĩ makaga kwenda mũno gũtwarwo icigo-inĩ icio gũkorwo makĩrũgamĩrĩra gĩthomo mwena ũcio. You also understand the sanctity of life, which is actually what the Constitution talks about, the role of the teachers in ensuring that we nurture education, which is actually, the Constitution says education is free and compulsory. And these members will be very glad, most specifically on the very recent issues in Northeastern. More so they were in Marsabit, Mandera, which were very common, very recent one. You need to address those cases and what you are doing now to ensure that those teachers are protected. We, as the injuries that have affected our teachers in northern Kenya, the education fraternity to continuously review the security needs in nature. Tarbe, Muratelo, Kotot, Jibal, and neighboring areas, we have temporarily removed them from those facilities. Was how we are collaborating with the TSC, and there I can say again it is through stakeholder meetings which are regular. We are going to make them more regular because those needs keep on changing from time to time. For example, after reviewing the latest attacks, the chair and members, we discovered that housing non-local teachers or keeping them inside police stations is not enough. We better even keep them in urban areas because some of these police stations require extra fortification so that to prevent attacks, because the militants have changed their nature of attack. Haya, ucio